Tũgĩthiĩ kũbangĩrwo ũrĩa tũkũhũrwo ndagacoke gũkorwo arĩ ho. Nĩguo nĩ mũmwĩre oke athikĩrĩrie ground nĩ oke athikĩrĩrie kĩ. Mĩario ĩyo yaririo taũni-inĩ ya Injinia thutha wa mũnini wa President Rigathi Gachagua na atongoria angĩ kũrĩkia igongona kanitha-inĩ wa Katholiki wa Karoroha mũthenya wa iyo nĩyo ĩrarakĩte amwe a atongoria na aikari a Nyandarua. MCA wa Kĩnangobu ya rũgongo wa Mbũgũ wa Kĩng'ori akiuga nĩ mũgarũ na rĩtana rĩa Gachagua kũnyitithania mũingĩ wa kĩrĩma. Atige kũgayũkania Gĩkũyũ oka Nyandarua nĩ atige kũ address issue ya Mũgĩkũyũ akĩhũraga Mũgĩkũyũ. Siasa cia 2027 ikũndũ kũnene mũno. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcokanĩrĩria andũ makorwo me kĩndũ kĩmwe na tũtikaume nja ya thirikari tũkorwo twĩ thĩinĩ wa thirikari. Maugĩte ona gũtuĩka ambunge othe a Nyandarua matiĩkinyirie igongona-inĩ rĩu, matibatiĩ gũkĩrĩrwo kuona o mũndũ arĩ na wĩyathi wake wa kĩũteti na kũnyita mbaru ũrĩa arenda hatarĩ gũtumwo ũthũ. Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua tũtirenda ũhoro wa gũtindaga tũkĩrwo nũ mũnene nũ mũnini nũ gũtongoria rũrĩrĩ rwitũ na twĩna bata mũno ũtongorie no rĩrĩ rĩrĩa ũrahũra wairimũ wa gĩtaũ rĩ nĩ ũreta gĩkũyũ gĩothe kĩingĩre kĩondo kĩmwe. Mongereire atĩ ũteti wa nũ koigi wa gĩcigo gĩa kĩrĩma-inĩ nĩ ũrahĩnga ũthii wa na mbere gĩkũyũ-inĩ na ũguo makauga matigwĩtĩkĩra ũteti wa maigĩrĩra kũrung'ĩrwo Nyandarua o rĩrĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere gũkũ cihotomete. Tondũ rĩu kwĩ mwena ũmwe marasupport makiugaga Kingpin nĩ ng'ania, a very funny argument tondũ ithuĩ tũtiendaga kũmenya atĩrĩrĩ Kingpin nũ, tondũ already nĩ tũhete atongoria acio itĩ, mena itĩ nene mũno mũno, na Kingpin angĩoneka na njĩra ĩmwe tu o ya kũruta wĩra. Na nĩkĩo ũrona mbara ĩno rĩgĩ nĩ tũgũkũririkania twenda gũkwĩra atĩrĩrĩ gĩtũmi kĩa andũ acio maroirwo ciama icio ingĩ maroirwo nĩ mbara ĩno yanyu korwo gũtirarĩ mbara mwathire kũruta wĩra tũngĩrona maũndũ mega na Mheshimiwa Ruto ndangĩkinyĩte hau akinyĩte. Waki wa barabara ya Ndũnyũ Njerũ gũthiĩ Geta o hamwe na Ndũnyũ Njerũ gũthiĩ Ihithe nĩ imwe cia tabarĩra iria cirũgamĩte mwena ũyũ, aikari makiuga macera kĩhĩri ma President na mũnini wake mwena wa Nyandarua marigagia na ciĩranĩro cia atĩ tabarĩra icio no cikũrĩkio ũndũ ũrĩa ũtaigana kũhinga. Ta rĩu niĩ ndĩ mũhũri biacara itũũra-inĩ rĩa Ndũnyũ Njerũ taũni. Ithuĩ nĩ twaninirwo gĩbiacara tondũ tuokire tũkĩrĩrwo bara, mũtongoria wa bũrũri Mheshimiwa Ruto akiuga nĩ mĩeri 10. This is not the high time ya gũtinda mũndũ agĩthiũrũrũka agĩkaga campaign. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrehe agendas iria twereire andũ aitũ tũtongoretio nĩ William Samoei Ruto na Rigathĩ wa Gachagua moke ground makĩhingagia promises icio. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Mwĩre oke athikĩrĩrie ground nĩ